Ota mũtugo wa ateti gũthara kanya ka ũingĩ wa andũ hĩndĩ ya magongona kũrekereria marĩa marĩ ngoro. Igongona-inĩ rĩa mathiko ma andũ 7 gatagatĩ-inĩ ga 10 arĩa merĩgĩte kũragwo nĩ njohi ya thumu itũũra-inĩ rĩa Hodi kaunti-inĩ ya Nakuru rĩgarũrũkĩte na gũtuĩka kĩgomano kĩa nditimũrano cia ũteti na ciĩgiĩ ũrũmwe na mwerekera wa kĩrĩma igatuĩka ndereti hiũ. Itua nĩ rĩao. Wajona ninge hingĩrĩrio UDA kũu nĩ akorora mekũhingĩrĩrio UDA rĩ ingĩthiĩ kũ gĩtithi kwĩ my brother kuria halafu tucoka tumuhingĩrĩria atĩ atuĩke kama kau tutikwenda ningĩ ndĩmwĩre ũũ ona gũtuĩka tũtirĩ na bata na gĩtĩ kĩu kĩa igũrũ ri na tũtiraga gũthiĩ gĩtĩ kĩa igũrũ tondũ tũtirakĩenda no nĩ tũrauga atĩrĩrĩ ona ithuĩ tondũ twanateithio rĩ nĩ wega na ithuĩ twĩke atĩa tiguo no na tũgĩteithagio rĩ andũ tigũka magĩũkaga gũtũhoya. Igongona-inĩ rĩrĩa rĩkinyĩtwo nĩ atongoria ngũrani mũingĩ wa matũũra ũgĩcakaya na nyũmba cia Joyce Wanjikũ, Stephen Maina na Hashon Mwangi, Eunice Nyambura, Sami Wachira na Francis Kĩhũri. Ateti aya mokanĩrĩire igũrũ rĩgiĩ mwerekera wa kĩrĩma mwena ũmwe ũkĩũria ũheo kanya ga gũtua matua mao megiĩ kũrĩa makũrora hatarĩ gũtindĩkĩrĩrio. Rĩrĩ ndamaithiĩte na mbere na kwarĩrwo igũrũ rĩgiĩ meri ya ũteti wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ mwaka twerekeire. Katika miaka 30 tumesema tunaweza kuunga mkono mtu ambaye si wa ile lugha tunaongea. Na hiyo ni ushindi mkubwa kwa hii jamii yetu ya Kenya. It's a big victory for the Republic of Kenya. Mwahũri ũnyitaga mbaru kĩama kĩa Jubilee ugĩte gũtirĩ hĩndĩ ũkwĩrorera kĩama gĩkĩ gĩkinyararwo na wĩna rwake abatiĩ kuoha mbege gathenge kĩama-inĩ. Huwezi ukawa hapa unapokea mshahara kupitia Jubilee na natuambia Jubilee imekufa. Kama imekufa, wachana na mazishi yake. Wewe nenda. Tunaelewana? Na katika uchaguzi ambao tunaenda pia sisi hatutaenda kama tumefunga macho. Tutaenda uchaguzi na macho yetu. Ona ũteti ũyũ ũgĩthiaga na mbere gũthamaka matũ-inĩ ma kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩyumĩrĩtie igongona rĩrĩ, maabitha a borithi no mathiĩte na mbere na gwethana na mwĩkũĩrwo mũnene wa wendia wa njohi ĩno. Rĩrĩ mũruna wake mwendia wa njohi mũthemba ũyũ aikĩtio ngono. Uchunguzi yetu ilianza mara moja na tukisaidiana na officers wa CID tumeweza kutumia intelligence na jana tukaenda upande ya Molo Chachangwan tukaweza kupata suspect moja, mama anaitwa Anastasia Njeri, aged 50 years. Rĩu kumana na ikuũ ici irabu ciothe na kũndũ gwa gwĩkenia itũũra-inĩ rĩa Hodi nĩ igũthũrimwo kerĩ kũrora wagĩrĩru wacio harĩ wendia wa irio na inyuo ingĩ. Maya marahanĩka mũthenya ũmwe thutha wa maabitha 9 a ũgitĩri kũrũgamio wĩra makĩrĩkana kũnyita itemi harĩ kũhuhĩrĩria mwaki wa wendia wa njohi ya thumu mwena ũcio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa Mũnene.